Nĩgetha tũkĩambanĩrĩrie na cioro rĩu ikĩrĩ hiũ. Na nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku ndiregete. Tũkĩrũga ithaa rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku, ũguo ndũkone ta ndiganĩirwo. Aca, ngwĩraga no nginya ngorwo ngĩgũtambũra we mũndũ ta Kamau Kanyi, Martin Karũgũ, Charles wa Thabatha. Ndũmĩrĩri cianyu nĩ ndĩraciona na nĩ ngũkorwo ngĩgĩthoma, na nĩgetha twambe tũmũrĩke ngathĩti kidogo twĩna mũthuri wĩtwo Gĩcũkĩ Werũ. Tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya People Daily, karatathi ka mbere nĩko tũkwamba gũkorwo tũgĩkĩrĩra kana tũkĩamba kũmũrĩka na njĩra ndaya mũno makĩria, na nĩ twambe tũmũrĩke oro ici cia maũndũ megiĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ rĩu budget, na budget of promises. Nĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ matanya mũndũ wa maitũ. Na tũgakĩrwo thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkĩtarĩirie ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 3.6 thĩinĩ wa mwaka wayo. Na rĩu ũrĩa tũngiuga rĩu officially nĩ magũkorwo magĩthoma budget yao, tondũ rĩu marakorire thirikari ĩyo ĩngĩ. Na tũgakĩrwo atĩ mbeca nyingĩ iria matanyĩte gũkorwo magĩgĩikia thĩinĩ wa department itiganĩte, gĩthomo nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩgwatĩra kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene mũno makĩria, gũkũ magĩtanya gũkorwo makĩiyũkia kana makĩũngania igoti rĩa ciringi tiririoni 2.9. Nĩ ndeto rĩngĩ andũ nĩ ũmenya KRA nĩ ĩkoretwo ĩkĩ target, no reke tũikare ũhoro wĩgiĩ projection kana ũhoro wĩgiĩ matanya macio. Na tũrakĩrwo gĩthomo nĩkĩo kĩrarĩa mbeca iria nyingĩ mũno makĩria, na tũgakĩrwo ũrĩa mbeca igaĩtwo kũrĩa kwa executive 2.2, tũgakĩrwo yani o nginya county mbeca iria igũkorwo ikĩhũthĩra, kĩgĩna kĩrĩa kĩa kĩrĩa kũrĩa thĩinĩ wa judicial, bunge, judiciary, no gĩthomo gĩkĩoya share ĩrĩa nene mũno makĩria. Ĩ, ndona ha gĩthomo nĩ kĩhetwo mbeca njega, na no wega, tondũ nĩgetha bũrũri ũgĩkũre maina rĩ, mathomo nĩ ma bata mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Hingo ĩrĩa wahe kana kanini ka mwana mũnini gĩthomo, nĩ kĩhotaga kũiganania maũndũ mothe, tondũ mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga, kĩndũ kĩngĩtũma marĩanĩre metha ĩmwe nĩ gĩthomo. Koguo hingo ĩrĩa tuona thirikari itũ ĩkĩheana mbeca nyingĩ he gĩthomo, no njuge hau nĩ mareka ũndũ mwega, tondũ gĩthomo rĩ, ona hingo twairwo hingo wa Jomo Kenyatta rĩ, president witũ wa mbere rĩ, nĩ aririe akiuga Kenya ĩno ĩgũteithĩka nĩ ciana citũ gũthoma na gwebutia kĩ ũrimũ. Koguo hau no thirikari nĩ ĩreka wega. Na niĩ kandũ ingĩona ta mahinyĩrĩirie mũno rĩ, nĩ mwena wa judiciary na kũrĩa bunge, tondũ niĩ okorwo gwĩ kũndũ njĩtĩkĩtie kwagĩ gũkorwo gũkĩheo mbeca nyingĩ mũno nĩ bunge itũ, tondũ bunge itũ nĩyo ĩkoragwo ĩgĩka maũndũ ma oversight, ma kũrora thirikari yatũmĩra maũndũ na legislation na representation. Koguo hingo ĩrĩa twahe bunge mbeca nini, nĩ ngwĩciria hau matireka wega, na nĩ ngwĩciria bunge nĩ agũkorwo ĩkĩongererwo, na judiciary itũ, tondũ thaa ici ũgĩthiĩ judiciary itũ kwĩna macira maingĩ mũno mekĩrĩa mekũu ũguo matathiĩte na mbere kana matarahota gũthiĩ na mbere, tondũ wa kĩ? Kwaga funding kuma gwĩ thirikari. Na hingo President Ruto ekaga campaign rĩ, nĩaugire nĩ akuongerera judiciary mbeca nyingĩ. Nĩ mahetwo, nĩ mongereirwo nini, no niĩ no njũrie thirikari yongerere judiciary mbeca, tondũ ĩyo yarĩ one of the promises thirikari yekire. Nĩ kuona nginya Martha Koome, Chief Justice, nĩ oragia our executive ĩtagwo tondũ president mamongerere mbeca nĩgetha mahote gũkorwo magĩka magĩteng'eria macira marĩa mothe mekwo. Ĩĩ. Honge cigĩrĩ wagweta nĩ cia bata, no nĩ imũrĩkĩtwo mũno makĩria, na tũkwambĩrĩria na gĩthomo. Gĩthomo thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa ĩtarĩtwo JSS, nĩ yakorirwo maybe ĩkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ mũno makĩria, na ona gũgakĩoneka ta tamu ĩno ya mbere mathomo matinakorwo magĩthiĩ na mbere ta ũrĩa kũngĩratanyĩtwo. Na ndiũĩ kana kĩgĩna gĩkĩ kĩa 568.9 billion nĩ gĩkorwo gĩkĩ, actually no nĩ nuthu trilioni. Nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria, no ũgacoka ũgakora rĩu ningĩ nĩ tũrakora kwĩna challenges nyingĩ mũno makĩria, mostly twoka kwĩ JSS. Rĩu ona mathomo ũrĩa mahana rĩ, nona ũngĩrora rĩ, thaa ici nginya ũrĩa cukuru cirahinga cikĩhingũraga, cikĩhinga cikĩhingũraga rĩ, nĩ gũkoretwo na challenge nene, tondũ kuma hingo ya COVID cukuru citirĩ ciacokereria wega ũrĩa ciakorwo cihana. Koguo rĩu nĩkĩo kwĩna challenges icio cihana ũguo. But I think hingo rĩu maheo mbeca ici rĩ, kwĩna CS Machogu rĩ, ona okorwo nĩ akĩna challenges ta CS mwerũ rĩ, ngwĩciria nĩ ũngĩrora rating cia CS cia cirekĩtwo rĩ, nĩ ya performĩte somehow well, na ngũhũpwo na ũguo aheo mbeca ici rĩ, ndagũkorwo gũtigũkorwo na ungumania thĩinĩ wa Ministry ya Education ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩona, tondũ nĩ wakĩonire nginya hingo ya hingo result cirakiumire, no gwagĩtuĩkire nĩ kwarĩ na ungumania mũingĩ mũno. Ya bunge ya education makorwo makĩrora ũhoro wa mbeca icio cirathiĩ na mbere, kana nĩ cigũkinyĩra nginya mũndũ ũrĩa cukuru wĩ harĩa mũkũrũ. Harĩa handũ hetagwo Ngamwa, gacigo kau kana nĩ gagũkinyĩrwo. Oh. Na this is through the committee ya bunge ĩkĩ oversight kĩ minister wa ministry ya education. Aha. Ĩĩ. Nä tå gå coka hau tondå he maå ndå mangä tå gũkorwo tå kä må rä ka thä inä nä karatathi ka namba inya ndeto ä no ä giä å rä a gä thomo gä gå korwo gä kä heo mbeca na å rä a ministry ingä itiganä te igå korwo ikä rä a mbeca, na nä tå gå coka hau na nä getha nawe ngorwo ngĩenda kwamba kũmenya woni waku igũrũ rĩgiĩ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩteretanga rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ. Na tũkĩrĩrwo hau no wega ngũririkania atĩ ndĩ na thendi na iria ndatigia ndagĩka 28 ũkorwo ũkĩhotanĩra we wĩ wa mbere nĩ kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number 570 3131, account nĩ mwandĩke kiugo "Jaza", wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya na mweke mwega wa kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa he Mpesa paybill number nĩ 570 3131, account nĩ mwandĩke kiugo "Jaza", ĩkĩra 99. Hatarĩ nganja ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩu ũguo arĩ thaa kana arĩ thinacara na ndagĩka 33 tũgĩcokereria na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka harĩa namba inya na harĩa mũno ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka harĩa nĩ ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ũgitĩri, security sector, defense ĩkĩnengerwo 143.2 billion, naguo rũhonge rwa ũgaceru rũkĩnengererio rwa NIS 99 billion. Na nĩ mbeca iria cigũkorwo igĩkĩrekererio wona twagĩthoma budget kana ira projectwo thĩinĩ wa budget ĩno twerekeire gũthoma. Tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ maybe rũhonge rwa ũgitĩri, tũcoke ngũcokie rwa karatathi ka namba ĩmwe na nĩgetha tũthiĩ harĩ ndeto ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũthuthurio kũrĩa mwena wa Shakahola. Na ngathĩti harĩa rũgongo, ndeto ĩyo tũkĩmenyithania yothe ĩraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ezekiel na ũrĩa nake ũrakorirwo agĩikio ngono nĩ tondũ wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kana gũkuruhanio na mĩtugo ĩno ya andũ gũkorwo makĩhĩtithia arũmĩrĩri na gũkorwo rĩngĩ ikuũ iria ikoretwo ikĩonekana. Pastor Ezekiel Odero, na karatathi ka namba ithathatũ, ndeto yake nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya, wa New Life Prayer Center and Church. Kũragĩtuĩka rĩu onake rĩu e kĩgeri-inĩ na nĩ aragĩthuthurio na nĩ akoretwo bado agĩkuruhanio na mũndũ ũgwĩtwo Paul Nthenge Mackenzie wa kũrĩa Shakahola na kũrĩa maũndũ rĩu ngwĩrire ndĩrakwĩrire kũrĩa nĩ kĩraitire na ndumo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũyũ nake akoragwo oro kũrĩa mwena wa akoragwo kũrĩa Kilifi, Kilifi based Pastor Ezekiel arakorirwo agĩikio ngono kumana na gũkorwo bado nake agĩkuruhanio na mass killings ya arũmĩrĩri ake thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ? New Life Prayer Center kũrĩa mwena wa Mavueni. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona nĩ kũratuĩka nĩ arakuruhanio na gũkorwo atĩ mĩĩrĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩroneka kũrĩa Shakahola kwaya gũkorwo nĩ ũratwaragĩra mũndũ gwĩtwo Mackenzie thutha wa gũkorwo makĩhĩtania na mocarĩ ĩmwe ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie thutha wa ikuũ. Marahĩtanĩria kĩ mathirĩ marĩhi na mĩĩrĩ gũkorwo ĩkĩongerereka na njĩra nene. Nĩ ndeto irigithĩtie. Nĩ ndeto ciĩna kĩriga kĩnene mũno. Ĩĩ, kuona atĩ kwĩna andũ mahenetio kana magakorwo makĩ brain kĩndũ twĩtaga brain washing, ku brain wash na mũno andũ aya makoretwo makĩ affectwo thaa ici nĩ ũkuona nĩ atumia na ciana. Na nĩ ihoru rĩrĩa ndĩnarĩo nene nene atĩ kwĩna ciana ciratwarwo kũu na me ciana ici citikĩrĩ na uge. Mwana ũrĩa erwo nĩ nyina rĩ, no gwekaga. Koguo hingo ĩrĩa tũthiĩ kanitha rĩ, kana erwo tũthiĩ handũ rĩ, no gũthiĩ agũthiĩ. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩkondemwo atĩ okorwo nĩ mũhunjia kana wĩ mũhunjia kana wĩ ũ rĩu ta mũhunjia ta ũyũ kana ũyũ Ezekiel, ndigũkĩmũtuĩra tondũ ndikĩmenyete ũhoro wake wega, no arachunguzwo, no nĩ akĩnyitirwo. No Mackenzie, tuge ũhoro ta ũcio arekire rĩ, ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo terrorism, tondũ ona nĩ ũkoraga maũndũ mũndũ thaa ici nginya ngari ĩngĩgwa ũkoraga kwĩna andũ ta erĩ kana atatũ makua, no ũyũ nĩ mũndũ ũrakora atĩ thaa ici kwĩna andũ makĩria 100 makuĩte thĩ wake, na no kũ brainwash agathiĩ akera andũ atĩ nĩ mũgũcemania na Jesu, no we mwenyewe ndacemanĩtie na Jesu ũcio, tondũ nĩ kwagĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ũkĩenda gwĩka andũ kwĩragwo atĩ show by kĩ by example, ũkorwo wĩ example. Rĩu ta thaa ici maina ndũngĩnjĩra atĩ tũthiĩ atĩ ndũge handũ hau tũrũge haha tũthiĩ harĩa, amba ũrũge nyambe nyone ũrĩa ũkũrũga na niĩ njoke ngũbuate tondũ no ũrakĩndongoria. Na ciana ciake bado ndacitwarĩte kũu. Ciana ciake ndĩigua ciraikara wega, ciehumba wega, cikarĩa o mũthenya, no akera mũndũ mũtumia na mwana wake inyuĩ atĩ we fast thikũ 40 nĩgetha ũhote gũcemania na Jesu na ihenya, atĩ wakorwo nĩho ũgũthiĩ gũcemania na Jesu. Ti mĩtugo mĩega, nĩ ũndũ mũru, na ũndũ ta ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ terrorism, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ gĩkundi kĩmwe na maũndũ ma terrorism. Ũcio nĩ mũndũ ũragĩte andũ, akoraga atumia ene, akoraga ciana ciene. Ũgakora kwĩ mũthuri warĩ na mũtumia na ciana, atigwo arĩ wiki nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe gũkorwo akĩ brainwash andũ, nĩ ũndũ mũru na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkondemwo nĩ thirikari. Na nĩ ndĩra appreciate thirikari itũ tondũ ta Professor Kithure Kindiki nĩ aruta wĩra mwega na so far so good. Na tũkũ hope any other pastor, kana nĩ pastor kana no ũkoretwo agĩka maũndũ ta maya, nĩ magũkorwo makĩnyitwo na maikio ngono. Na nĩ ndĩroria nginya thirikari ĩke regulation ya makanitha, ti atĩ o mũndũ wothe okĩra atĩ thaa ici ũmũthĩ gĩcũkĩ werũ ndokĩra ũguo ndarota no nduĩke mũhunjia, ngathiĩ ngahingũra kanitha harĩa haitũ mĩhũtĩ harĩa mũgumo-inĩ, ngathiĩ ngahingũra kanitha, ngambia kũrĩa kũhunjĩria andũ, kũhunjĩria andũ, kũhunjĩria andũ, na niĩ ndathiĩ nginya kĩrathi gĩa kũmenya kĩa theology, gĩa kũmenya maũndũ na gũtarwo ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka, atĩ thaa ici maina kĩhumo no ũthiĩ na hau hanyu waga wĩra ũhingũre kanitha wambie kũiguithia andũ na mambie gũgũbuata. Tũkorwo na regulations na tũkorwo nginya thirikari ĩkĩenda atĩ okorwo nĩ ũrahingũra kanitha, okorwo wĩ Maina, okorwo gĩcũkĩ werũ ũrenda kũhingũra kanitha, wambe ũmenyekane mĩtugo yaku nĩ ĩrĩkũ, waneka maũndũ marĩkũ, nĩ ũthiĩte kĩrathi ũgathoma maũndũ macio, no to mũndũ wothe akahingũra kanitha akambia kũhunjĩria andũ. Oho. Na tũgĩũka hau roho nĩho nĩ ngũkwĩrĩra tũkũng'etia karatathi ka namba 4 hanini igũrũ rĩgiĩ ndeto ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo budget, tondũ rũhonge rũrũ rwa security nĩ rũmwe rwa iria iramũrĩkwo mũno gũkorwo ikomete wĩra-inĩ wacio, na nĩ ndĩrona mbeca nĩ maraheo tũbia twega, ti tũru mũno, no tareke tũrore ta rĩu karatathi ka namba 6. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel rĩ, arakuruhanio na gũkorwo nĩ atuĩka nĩ ararutaga mĩĩrĩ o kũrĩa kanitha-inĩ wake kũrĩa ĩretwo prayer center, akoretwo Mavueni, akamatwarĩra mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie kũrĩa Shakahola ĩ mĩĩrĩ. Na nĩ wakĩona kĩu nĩ distance ihana atĩa, no nĩ ũgũkĩona movement ĩyo ya mĩĩrĩ na kũratuĩka thutha wa gũkorwo makĩhĩtania na mocarĩ ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie igũrũ rĩgiĩ mĩigĩre ya mĩĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo marĩhi. Ũkona security maybe agent, andũ aitũ a security no ũkorwo nĩ marakorirwo nao makĩiywo maiywo na njĩra nene na gũkorwo magĩkoma wĩra-inĩ wao. Ngwĩre Maina, kaũndũ gothe gathiaga na mbere bũrũri-inĩ ũyũ gũtingĩaga atĩ gũkorwo atĩ security ndĩramenya. Niwe nĩ ũĩ nĩ wonaga nginya andũ amwe makĩohwo rĩu ta thaa ici ta gĩcũkĩ werũ ingĩka mahĩtia ingĩũka haha njo ga thutha ũguo nyitĩtwo na gũkũ thutha ndwarĩtwo ngekĩrwo kĩ macegega nganyitwo wega mũno na ngathiĩ na ngaikio ngari-inĩ njikanĩtio biũ. No kũrĩ andũ ona mangĩka mahĩtia rĩ, mathiaga makĩhũragĩrwo nginya tharuti makĩkorigwo mũndũ ũyũ no kũnyitwo anyitĩtwo. Koguo niĩ ndũngĩhota kũnjĩra atĩrĩ atĩ maũndũ maya mothe mathiaga na mbere borithi matakũmenya. Thĩna wa bũrũri witũ nĩ atĩ na ti othe, ti borithi othe, a very small percentage ya our security forces nĩ corrupt, atĩ maheo heheto, maheo kanyamũ kanini kĩrũma, maheo kĩrũma magakirĩra ũhoro ũcio, matienda kũmenya kana kwĩna andũ marakua kana kwĩna andũ marathiĩ ũru, o maheo kĩndũ no kuoya makahinga maitho. Koguo niĩ ndingiuga atĩ security itũ ndĩramenyaga, gũtirĩ ona gũtirĩ atĩ borithi rĩu ta thaa ici kaũndũ kangĩthiĩ na mbere na hau haitũ mĩhũtĩ rĩ, borithi cia hau mĩhũtĩ citingĩaga kũmenya, no marĩmenya. No korwo mũndũ ũcio ũreka maũndũ macio nĩ gĩtonga kĩnene kana ena kanyamũ rĩ, amahe kaĩndũ kĩnini rĩ, ũhoro ũcio ũgakirĩrwo hau. So nguga nĩ security system itũ rĩ nĩegũkorwo ĩkĩ oversight no ĩkĩrorwo wega atĩ tũkamenyekana atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere mĩrĩ ĩno ĩgĩtransportwo rĩ, borithi aya rĩ nĩ atĩa mekaga, na no nginya gũkorwo nĩ mamenyete na tũrore wega biũ okorwo nĩ mamenyete ona moerwo kĩ moerwo ikinya. Ĩĩ. Angĩ mamũrĩkĩtwo na njĩra nene thĩinĩ wa karatathi gau ka namba 6 hau kĩanda nĩ rũhonge rwa ũcirithania, kũrĩa rĩu kamĩtĩ ya ngwĩciria nĩ mawakiri, Judicial Service Commission, ĩrakorirwo ĩkiuga atĩ nĩ yambĩrĩirie kana nĩ yambĩkĩte ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ acirithania arĩa makoretwo magĩtangĩkĩra cira wa Mackenzie kuma kũrĩa igoti rĩa Malindi. Na tũratarĩrio wega harĩa kĩanda tũgakĩra atĩ Mackenzie ambire gũkorwo agĩgĩthitangwo hamwe na aruna ake mwaka wa 2017, na thutha ũrĩa acokire agĩkĩrekererio mwaka wa 2019, kũratuĩka October 1 2017 nĩrĩo ambire gũkorwo agĩgĩikio ngono na agĩgĩthitangĩrwo mahĩtia ma gũkorwo agĩgĩthomithania kana agĩkĩrukurutia andũ morutani-inĩ matakĩagĩrĩire, o ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩkĩgiria nginya ciana gũkorwo igĩthiĩ thukuru. Maũndũ macio tũkoretwo tũkĩigua mwaka wa 2019. Oho nĩ akorirwo agĩgĩikio ngono rĩngĩ na agĩtwarwo igoti-inĩ rĩa kũrĩa Malindi, arĩ hamwe na arũmĩrĩri amwe ake, na gwagĩtuĩka kũrĩ mwaka wake no, ona 2017 o rĩngĩ 17 nĩ akorirwo agĩgĩikio ngono oro rĩngĩ. Koguo twathiĩ 2017, twacoka 2019, no mũndũ ũyũ tũrokire rĩu ningĩ 2020 kĩ 2023. Araikio ngono, ningĩ acoka ararekererio na bodi ya 10,000, thutha ũrĩa acokire rĩu ningĩ arakĩnyitwo thaa ici akĩrĩ rũmande. O ũrĩa ndakwĩra, nginya rĩu nginya magoti-inĩ maitũ, ũrakora magoti-inĩ maitũ kwĩna corruption nene mũno, atĩ we bata nĩ mwacemania na jaji thutha wa mũrango na hau cira waku ũgatuo wega. Okorwo we ndũrĩ kĩndũ, ona okorwo ũranyitirwo na kũu barabara ũkĩũrũra ũtukũ, no ũkore nĩ wahingwo thĩinĩ. No okorwo wĩna mbeca, ũrakora atĩ nginya wakiri waku agathiĩ agacorrupt kĩ magistrate kana jaji, agathiĩ akauga atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ mũramũnyitĩte rĩ, nĩekĩte mahĩtia no ena kĩrũma kĩa kĩ kĩa 300,000 kana 500,000 kana 1 million. Jaji nake akauga atĩ rehe kanyamũ kau, agaikia mũhuko. Wakia nĩ mũthenya wa judgment rĩ, gwatuĩka mũndũ ũcio ndarĩ na mahĩtia ĩ, aume kĩ aume, ona akaheo bail, na mũndũ ũcio mahĩtia marĩa ekĩte nĩ manene mũno. No korwo nĩ mwanake mũnini wanyitwo na kũu barabara, we akĩrĩa we aumĩte raha ciake kana aumĩte maũndũ make, anyitwo ũru mũno na kamahĩtia kanini, ũkaigua anga nĩohwo kĩ, nĩerwo anga nĩagũkuĩte bangi, nĩerwo atĩ nĩakũiyaga, nginya akaigĩrwo atĩ nĩakũiyĩte indo, akathiĩ akahingwo nginya mĩaka ta 5 kana mĩaka 10. Very unfortunate. Na maũndũ macio nginya judiciary itũ, bunge itũ ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere judiciary, onao makorwo makĩrorwo, tondũ onao no magĩkaga mahĩtia, ona me majaji na magistrate. Kwĩna o wega, no kwĩna ngurubu nini ĩrahĩtĩria wa Kenya. Kabisa. Tondũ rĩu ũngĩkĩrora atĩ arakĩrwo 2017, arakĩrĩrwo athiĩ na akorwo ena mĩtugo mĩega rĩ, na igoti rĩrakĩmwĩra rĩ, Mĩtugo na mĩega nĩ maũndũ- kwaga kũninanina andũ kana nĩkĩ? Na nĩ wakĩona judiciary tũroria ũhoro wĩgiĩ 23 billion, na tũkĩona makwenda kuongererwo. Ngwĩciria nĩ wega makorwo makĩonania nĩ atĩa mareka na mbeca icio. No nginya bunge itũ ĩkorwo ĩkĩrora ũrĩa mareka na mbeca icio, no nginya makorwo makĩ oversight. Kabisa. Nĩ tũthiĩ karatathi ka namba cigana? Karatathi ka namba 3 nako twambe tũmũrĩke. Karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, na tũgakĩrwo atĩ nĩorĩtie MCAs makorwo makĩambĩka mawatho marĩa magũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na njohi iria itakĩagĩrĩire. Na nĩ mĩcemanio ĩrĩa akoretwo, nĩ ndeto ĩrĩa akoretwo agĩtindĩkĩrĩria na njĩra nene, na ica ikuhĩ nĩ gũkorwo agĩcemania na MCAs othe, mũno makĩria kuma mwena wa kĩrĩma, na kũrĩa akorirwo agĩkĩmoria matigĩrĩre atĩ nĩ magĩkĩra mawatho marĩa magũkorwo makĩmateithĩrĩria harĩ kũhĩtana na mbara ĩno ya njohi. Tũkĩmenye nginya marũa maya ma irabu na kĩ makoragwo makĩheanwo nĩ thirikari cia kaunti. Okay, deputy witũ Rigathi Gachagua rĩ, no nĩ arageria gwĩka kaũndũ kega, but niĩ ingĩũrio rĩ, wĩra ũyũ rĩ, wĩra ũyũ wa kũrũa na njohi rĩ, nĩ wĩra mũritũ, na ti wĩra wa gũkorwo na ndigwĩciria nĩ wa gũkorwo ũkĩarĩrĩrio mũno ma TV-inĩ kana marendio-inĩ, tondũ ũngĩrora rĩ, hingo warĩria maũndũ maya nĩ ta kwĩra andũ aya marugaga njohi, ta wamera atĩ nĩtũgoka, ũkamera, "Inyuĩ mũrugaga njohi, menye nĩtũgoka rũciũ." Rĩu ũkoraga na kũu gĩcagi gwitũ, okorwo nĩ andũ borithi cioka kũrora atĩ maũndũ ma njohi, cigoka rori cia borithi ta rori 5, na hingo mathiĩ kũnyita mũndũ kĩ, mathiĩ kũnyita mũndũ ũmwe. Ona hingo rĩu ngari ciũkĩte nyingĩ ũguo rĩ, already mũndũ ũcio nĩ erirwo nĩ arata ake atĩrĩrĩ, nĩ ũroka gwethwo. Maũndũ maya ma kũrũa na njohi magũgũthio kĩndũ gĩtagwo chini ya twĩtaga chini ya maji. Ũgathiĩ o kahora, ũgathiĩ o kahora, ndũgatinde ũkĩanĩrĩra ũkiuga atĩ nĩ tũkũrũa na njohi, nĩ tũkũrũa na njohi, tondũ hingo ũguo nĩ tũkũrũa na njohi, andũ acio makoragwo mebangĩte already. Itakwĩra mũici nĩ ikoka gũkũnyita rũciũ, agakorwo ebangĩte nore wacoka wathiĩ rĩ, ũmwage mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, agathiĩ kũiya. Koguo wagĩrĩirwo gũkĩra, okorwo nĩ cibũ rĩ, ũkĩra kĩroko tene, thiĩ na mũborithi ũmwe waku, thiĩ kwa okorwo nĩ Mwangi ũrugaga njohi, mũthiĩ gwake mũmũkorega mũtagũtinda mũkĩanĩrĩra, tondũ hingo mauga atĩ gũkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũa na njohi, tũgũkorwo tũgĩũka kũmũkora, hingo no amahe already kanya ga gwĩka ga gwĩbanga. Koguo ũgakora gũtirĩ andũ me hau, ona ũngĩthiĩ kũnyita mũndũ hau, ũkora tu arĩa maranyua njohi, no mwene mwene ndũngĩhota kũmũnyita. Na maũndũ ma kũrũa na njohi rĩ, ona cibũ itũ nĩ ndĩramoria, okorwo menda kũrũa na njohi, onao makorwo marĩ andũ a kũrũgama nama, tondũ thaa ici ũrakora okorwo rĩu tokorwo kwĩ mũndũ gwĩ kĩrabu kĩendagia njohi iria citagĩrĩire, ũrĩa ndakwĩra, okorwo mũndũ ũcio wendagia njohi icio ena kanyamũ, ũgũkora ndakwandĩkwo list-inĩ, ũkorwo atuĩka nĩ kwandĩkwo aya angĩ anini. Ona ũkoraga mũndũ andũ arĩa makwandĩkwo hau nĩ andũ arĩa manyuaga njohi icio, no ti endia kĩ a njohi icio. But it's a good thing kũrũa na njohi, tondũ nĩ ũrakora andũ arĩa mũno marĩ affected na njohi ici cia ibango nĩ anake anini a rika rĩakwa. Na niĩ no njuge, tondũ nĩ ndetagĩra anake, ti kwenda kwao, tondũ niĩ nĩ ngoretwo ho na nĩ njikaraga na anake aya na airĩtu aya anini rĩ, ti kwenda kwao atĩ makorwo makĩnyua njohi ici, nĩ stress. Hingo mwanake agĩa stress, ndarĩ wĩra, ndarĩ kĩ, agakorwo na stress, ũgakora mwisho mwisho agũthiĩ o kũrĩa enda gũkunda kanyamũ, enda gũkunda kĩndũ, na tondũ ndarĩ na mbeca rĩ, agũthiĩ agũre njohi irĩkũ? Ici cia mbeca nini, na mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrũma. Koguo niĩ no njuge thirikari ĩteithie anake aitũ makorwo na mawĩra. Okorwo nĩ gũcokia nginya kazi mtaani, kĩndũ gĩkũmaiga busy, MP aitũ na MCAs aitũ macokie indo ciĩtagwo mĩthako, atĩ hwaĩ-inĩ mwanake handũ ha kumĩra gũthiĩ kũnyua njohi no athiĩ athake mũbira, mũirĩtu no athiĩ athake netball, no hote nginya hau nĩho tũkũhota kuona talent, tondũ thaa ici ũrakora maũndũ ma mĩthako ta kũndũ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ mathirire. Anake mauma ta hingo itũ, hingo ya ndirikanaga hingo ya mũndũ wa MP witũ etagwo Kabando wa Kabando, nĩ akoragwo na nĩ arehete maũndũ ma sports. Rĩu nĩ ũkoraga thaa ici rĩ, maũndũ macio nĩ mathiĩ magĩthiraga, atĩ mwanake arĩkia kawĩra karĩa areka hwaĩ-inĩ rĩ, handũ athiĩ kĩwanja gũthaka mũbira rĩ, kana athiĩ geka kaũndũ kangĩ rĩ, araumĩra harĩa kũrĩa kamũgũka kana kũnyua kĩ o mbeca iria ahotire gũthũkũma 200 kana 300 thutha wa kũrĩmia kana thutha wa gwĩka kawĩra gake, athiĩ kuonya njohi cia mĩbango. Koguo njuge nĩ makũbataire kwarĩrio, na niĩ nĩ ndutaga wĩra wakwa wa kũmarĩria, na njũrie thirikari ĩteithie anake aitũ na airĩtu aitũ makorwo na mawĩra nĩgetha matige kwĩ indulge in such na maũndũ ta maya. Thank you. Nĩ wega tũrerwo thĩinĩ wa kaunti ithano kwĩna njohi, kwĩna irabu kana rĩenderio ya njohi, baa iria cihingũrĩtwo nĩ 12,953, namba nene mũno makĩria, na ũguo nginya ũhoro wĩgiĩ kũnyihanyihia namba icio kana irabu icio no ũkĩagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Imara Land Investment Limited. Nĩ makũrehire project njega mũno makĩria kũrĩa mwena wa Naikuru ĩretwo Achievers Gardens Naikuru. Nĩ plot ya 50 by 100 na nĩ ndagĩka cia ndagĩka 18 tu kuma taũni ya Naikuru na Lake Nakuru. Nĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Njoro na nĩ hakuhĩ na Lake Nakuru Sopa Lodge, mita 100 kuma Karogoe Primary na Muthiga Secondary. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima na nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno makĩria. Thogora wacio nĩ 295,000 peke yake. No wĩikie tũnini tũnini, wĩikie 60,000 na 60,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, kĩndũ gĩtagwo installment. Gũthiĩ gũtwara andũ gatene rũciũ, ĩ rũciũ rũrũ rũrakia, by the way, nĩrĩo maratwara andũ kuona broti ici, na ũguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmahũrĩra thimũ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩaranĩria nao igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũrakĩhũthĩka na ũrĩa ũngĩkĩgwatĩra gĩtĩ gĩaku kũhĩtũkĩra 0717 444 333, 0717 444 333. Imara Land Investment Limited, your title deed, our commitment. Aranĩria nao wĩgĩre nake, wĩgĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kagũnda. Tukĩinĩkĩrĩria ndagĩka nini iria ndatigia, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũretwo Raila returns to Ruto checkmate. Raila nĩ aracoka bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, akoretwo kũrĩa mabũrũri morabu, UAE, na ndaigua gũkorwo kwĩna procession kuma kũrĩa kĩharo kĩa JKIA, maratara gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa Kamkunji grounds na makorwo makĩrigĩrĩria kũrĩa mwena wa Kĩbĩra. Tũrakĩrwo nĩ agũkorwo agĩũka, nĩguo ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ ĩkĩrĩire na njĩra nene. Rĩrĩ nayo mĩario nĩyo mĩgũkoretwo kwĩna thigithigi gatagatĩ ka mĩario ĩrĩa yakorirwo ĩkĩambĩkwo na gũgĩtuĩka yambe ĩkĩrũgame, nĩgetha makorwo magĩetha gĩtwe kĩa maũndũ marĩa marakorwo makĩgucanĩria. Na nĩ ndeto ndiũĩ ũratanya gũkorwo ũkĩhana atĩa kana rĩu ningĩ twacoka ha? Okay, Raila Odinga ngwĩciria no ena right yake ya gwĩka mĩcemanio yake, tondũ katiba itũ nĩ gĩtĩkĩtie mũndũ gwĩka mĩcemanio yake ya gĩsiasa kana ya kĩ. Koguo no njuge ĩyo nĩ right yake, no niĩ no njũrie matigakorwo ona makiuma kuma okorwo nĩ kũmũgĩra ũrĩa mamũgĩraga, mamũgĩra, mathiĩ na thayũ, mathiĩ na thayũ nginya kũrĩa gĩbera, maranĩrie na marie maũndũ mao o ũrĩa kwagĩrĩire, no matigathũkie indo cia mũingĩ. Koguo niĩ no njuge ici bipartisan talks cirokire, no njuge President William Ruto nĩ arekire wega, tondũ nĩ arathire thĩ hanini na wa Raila no marathiĩ thĩ hanini, no kũringana na ũrĩa ndĩrakĩona, mwena wa opposition nĩ ta ũkiugĩte ndũiganĩire na maũndũ macio, tondũ nĩ ũrakiuga kũrĩa Keinan nĩ ũrakĩ represent maũndũ ma Kenya Kwanza na marakiuga no mũndũ wao ũmwe. Koguo niĩ no njuge niĩ ndingĩenda maandamano macoke, tondũ igua maandamano macoka, tondũ nĩ maraugire nĩ magũcoka mweri 2, after thigũkũ. Tuesday. Tuesday, nĩ magũcoka Tuesday. Igua gwoka maandamano rĩ, ũrakora indo nyingĩ nĩ cirathũka, ũgakora nginya andũ amwe matirahota gũthiĩ wĩra, na igua indo cirathũka kũu rĩ, nĩ indo cia mũgĩkũyũ. Koguo niĩ no njũrie onokorwo nĩ magũcoka maandamano, maandamano macio makorwo me peaceful, gũtarĩ na gũthũkangia indo. Na Raila niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, angĩtĩkĩra rĩ, atige maũndũ ma maandamano o kũu bunge, tondũ ena mũndũ wĩtagwo Opiyo Wandayi ũrĩa nĩ minority leader. Maũndũ macio mothe arauga ũhoro wamo rĩ, ngwĩciria the right channel ya kũmarĩrĩria nĩ kũrĩa bunge, tondũ ena bunge ingĩ mũno, na ena very vibrant young leaders ta andũ ta Babu Owino mangĩmwarĩrĩria, andũ ta TJ Kajwang, andũ ta Otiende Amollo, very brilliant. Koguo no njũrie niĩ the opposition Matige gũthiĩ maandamano. Maũndũ macio mothe marenda kwarĩrĩria matwarwo kũrĩa bunge. Na niĩ no njuge nginya President William Ruto, ngwĩciria nĩ arekire kaũndũ kega hingo araugaga atĩrĩrĩ, opposition leader rĩ wa bũrũri rĩ, ũrĩa watuĩka namba 2 rĩ, athiage mbunge ta opposition leader, nĩgetha mũndũ okorwo nĩ ta mũndũ ta Raila watuĩka namba 2, kana mũndũ ũrĩa wothe watuĩka namba 2 after gĩthurano, no mahotage gũkorwo me kũrĩa mbunge ta opposition leader na ta MP, ena obici yake, ena budget yake, nĩgetha maũndũ maya ma maandamano kana mũndũ kwaga kũigua atĩ ndanaiganĩra nĩ gĩthurano makorwo magĩthira. Tondũ okorwo mũndũ ta Raila Odinga e kũrĩa mbunge, ndigwĩciria no akorwo akĩũrũra gũkũ, no akorwo akĩũrũra Kenya na andũ ake magĩka maandamano, tondũ nĩ angĩiguaga onake rĩ, kura iria agĩire almost 7 million rĩ, onake ena gĩtĩ kĩ ena gĩtĩ. Koguo no njuge niĩ ndĩra support leader of the opposition leader, mũndũ watuĩka namba 2 after gĩthurano, athiage mbunge na mũnini wake agathiĩ Senate, nĩgetha tũtige maũndũ ma maandamano. Maũndũ macio maragĩrĩria gũkũ barabara, indo ingĩ cigĩthũkangaga, makorwo makĩarĩrio mbunge, because that is the right channel. Kabisa. Yeah. Thank you. Daily Nation harĩa thĩ nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ mĩena ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩka mũno na 3.6 trillion budget, na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ ngasi nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũithio, kĩndũ kĩretwo VAT, na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ ona rĩenderio rĩa macani nĩ gũkorwo ũkĩeherio magoti marĩa makoretwo magĩchanjwo. Thirikari ya kaunti tũkerwo nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩnene mũno makĩria kĩa birioni 429.7, nĩ thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũraria ũhoro wayo na ĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩthoma nĩ mweri wa 6. June. Nĩ June. Koguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mangĩhutia ũhoro wĩgiĩ ngasi, na nĩ menya twerĩtwo nĩ gũcoka nginya 400, ndiũĩ kana nĩ haha ũguo, ndiũĩ. Tũrehoka nĩ gũcoka no me thĩna wa thirikari ĩno itũ nĩ twĩragĩra maũndũ maingĩ mũno, magacoka magatwĩra tũmahe mĩaka 2, mĩaka 3. Matwĩrire mũtu nĩ ũgũcoka thĩ, bado ndũracoka thĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tũkũhũpa ũrĩa twakĩrĩirwo rĩ, gũgũthiĩ na mbere, tondũ nĩ magĩkoretwo magĩtũ promise maũndũ maingĩ without fulfilling. Tũgĩkũhe rita rĩrĩ rĩ, at least rita rĩrĩ rĩ, kahiga kau magatũikia nĩ gagwĩka atĩa? Nĩ gakũingĩra thĩiniĩ. Ka maũndũ ma gas, no njuge bado nĩ mekĩte oko kũrĩa county governments rĩ, nĩ mareka wega nĩ kũmongerera mbeca, tondũ niĩ okorwo gwĩ kĩndũ believe it, I think even niĩ no ingĩũrio ingiuga ta nona kũrĩa Nigeria, federal states ciao, ta rĩu ta counties cia gũkũ gwitũ ũguo cia kũrĩa Nigeria, maheagwo almost half of the budget ya bũrũri. Na no njũrie nginya Kenya tũngĩenda gũthiĩ na mbere, our counties, nĩ ndĩramenya governors nĩ gũgĩkorwo na corruption from here to there, no ona national government no gũkorwo na corruption, gũtirĩ handũ hatakorwo na corruption. Bata MCAs nĩ meka oversight yao rĩ, ingĩũria mbeca nyingĩ ona counties cithiĩ na mbere na kuongererwo mbeca nyingĩ biũ, tondũ hingo rĩu nĩ ũrona atĩ ona county, kwĩna county citakorwo na barabara, no rĩu ciĩna barabara, citakorwo cigĩthiĩ na mbere, no nĩ ũndũ wa devolution ciathiĩ na mbere. Koguo ndoria nginya MCAs aitũ, no njũrie nginya mbeca icio ciathiĩ gwĩ counties, nginya MCAs aitũ maheo mbeca icio cia kũ develop kĩndũ kĩrĩa gĩetagwo ward fund, makorwo makĩheo ta MCAs, nĩgetha makorwo makĩ develop ward ciao. Ĩĩ. Thank you. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩcira na MCAs, na nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa maragĩka thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũtirĩre hau. Ndauga nĩ wega mũno, na njuge nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩta haha, na njuge niĩ ta Gĩcũkĩ Werũ na ta kĩama gĩa TSP gĩa tũtongoretio nĩ Mwangi Kĩũnjũrĩ, no tũrauga no tũrarũĩra maũndũ ma one man one vote one shilling. Tuge atĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio, koguo nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtetera Mũgĩkũyũ. Tuge ithuĩ handũ harĩa hothe Mũgĩkũyũ arahutio, ithuĩ ta kĩama gĩa TSP na ta Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ egũkorwo akĩrora maũndũ macio mothe. Okorwo nĩ hakiri cirabatarĩkana, kĩama gitũ gĩa TSP, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ena hakiri cia gũtetera maũndũ Mũgĩkũyũ. Okorwo nĩ mĩario, ena kanua ga gũtetera maũndũ. Okorwo nĩ magũrũ, okorwo nĩ agũbatarĩkana handũ arateng'era, nĩ akũhota gũteng'era. Koguo njuge nĩ wega mũno na njokerie Kameme ngatho mũno nĩ kũnjĩta haha, na njuge no ngũthiĩ na mbere na gũka tũgĩteretangaga, na ngeithie andũ othe mũno, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwĩrorera. Thank you. Asante sana. Wega mũno makĩria tondũ wa mahinda macio, tondũ wa gũka tũkorwo tũgĩgĩcira, no tũgũkĩaranĩria mahinda mangĩ ma mwathani. Ĩĩ, nĩma nĩma. Nĩ wega mũno makĩria, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ciĩgiĩ njũkĩ mũhũngairwo ario rĩtietagĩrĩra mũthamaki, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ tũkĩaria na heshimiwa MCAs igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte kũrĩa thĩinĩ wa counties. Kũratuĩka onao nĩ memenyerie kũrogotaga mbeca karĩ o nĩguo kũratuĩka. Tũikĩrie ngĩũka nĩ mbeca 300,000, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩre.